Makiaria kanitha-inĩ wa ACK itũra-inĩ rĩa Kĩhingo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru. Ide igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa MCA wa Kĩhingo Simon Kamau, gĩkundi kĩa MCA nĩ gĩũkĩrĩire mũnini wa President Rigathi Gachagua makiuga mĩario yake ĩgiĩ matanya mao ma kuongererwo mĩcara na gũcokerio marĩhi mao ma njoherera nĩ iramanyararithia. MCA aya maugĩte matiragũagũa ona thutha wa mũnini wa President kuga gũtirĩ kĩgĩna gĩa kũmongerera ona mangĩtabania mĩrũrũngano kana marute nguo. Ora makenda gwĩka tũtingĩmoria gũtirĩ mbeca. Ona mangĩka atĩa, ona mangĩkĩra thuburia mũtwe, ona mangĩruta nguo, ona mahũre wa bebe, gũtirĩ mbeca cia kũmanengera. Rĩu ũcio nĩguo ũhoro wa ma, ndũnĩnjaragia ndeto cia ma makauga atĩ ndĩ mũru. Rĩu niĩ ngũtũranjaragia ndeto cia ma tondũ ũhoro wa ma nĩguo ũtũraga. Rĩu gũtirĩ mbeca, mangĩenda kũhinga kaunti matihinge. Rĩu tũgwĩka atĩa? Ni kiongozi wetu, lakini hakutuambia kwamba tuvalie masufuria, tutoe nguo, hao ni haratuhinyĩrĩirie mũno. Kwa sababu mimi ni mzee sasa nikitoa nguo katika bunge na kina mama ambao tutakuwa na heshima kweli? Sisi ni watoto yako kwa sababu wewe ndio mwenye devolution. Na baba huwa hatusi watoto yake. Hata mtoto akiwa mbaya huwezi kupiga kwa nyundo. Unapiga kwa kiboko. Na unapiga ukielekeza. Ajumbe aya bunge cia kaunti aria kwa ihinda rĩrĩ marugamĩtie cikaro bunge-inĩ itiganĩte manyitirire matikũhetũkia bajeti cia kaunti ciao nginya mateta mao matuithanio. Kwa ihinda rĩrĩ makiria ya bunge 20 cia kaunti nĩ irugamĩtie cikaro. Tumepanga tumeweka 250 million ya hiyo mradi inatoka kwa bajeti yetu inakuja hapa. Kwa hivyo tunataka wasikizwe, budget ipitishwe, ili hizo kazi tunasema zikuje Njoro, hiyo maendeleo tunasema ikuje Njoro ili tuende kusonga mbele. Tusingetamani mtu kama ulikuwa unapata mshahara wako ya ngiri 20, eti kesho unakuta imefika 10. Sio ni makosa hizi? Eti ulikuwa unaani mshahara yako pesa kama 50,000 ama 160, kesho unakuta imekatwa nusu. Iyo inakuanga kinyume ya sheria. MCAs ni maregete rĩendekithia rĩa commission ya kũrĩha aruti a wĩra wa mũingĩ SRC rĩa kũmongerera mĩcara na ciringi 10,000 kuma 144 nginya 154 kwambĩrĩria mweri wa Mũgwanja. MCAs maugĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩa kũmanyarara na marenda gĩikaro na mũnini wa President gĩa kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩrĩ ho. Mshahara yetu hatutaki kuongezewa. Hatutaki bururu. Hatutaki kutoka treasury. Tunataka ile pesa ambazo ziko kwa budget ya Assembly. Tunaomba ni to involve all the leaders wale tunaona wanaweza tusaidia. Ndio tukafanya what we call dialogue, we sit together, nothing is impossible. Hamwe na mateta mao marenda macokerio marĩhi ma njoherera thutha wa gũthiĩ mĩcemanio na cikaro cia bunge hamwe na gũcokio gwa kĩgĩna kĩa ngombo kĩrĩa mathukagĩrwo kũgũra ngari na nyũmba. Andũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.